Makiria ma njogu 2,000 nĩ cikoragwo cikĩriũnga runyanjara-ini rwa nyamu rwa Mount Kenya na mahinda kwa mahinda cikaingĩra nyanjara-ini cia Samburu na Meru. Hĩndĩ ya thabarĩ ya njogu ici kwa mĩaka mĩingĩ cikoretwo cigĩcũngĩrĩria hathara nene ya ũthũkangia wa irio, na rĩmwe ikuũ ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũrĩ gĩtango kũrĩ aikari a kaunti iria cikoragwo cirigainie na nyanjara ici. Rĩu gũratuĩkire njogu nĩ ciratuĩkire njogi mũno, cianjirie kuuna rũirigo. Rĩu rĩinĩ wa kecira rĩu nĩ gũthondeka shorter fence. Ka fence kakuhĩ gathondekwo before the main fence. Kau na gekĩrwo triggers. Ataaramu a njogu moigĩte nĩ irĩ ũgĩ mũnene ona ngiri cia thitima cia gathĩko nĩ cihotaga gũthoma njĩra ya gũcikũra ikĩhũthĩra mĩguongo yacio, na mũthia kũgerera igũrũ wa ikĩngĩ ici nĩguo citikagũthwo nĩ mwaki wa thitima. Mzingine tulikuwa tunajenga fence na kuweka watu wale wanakufanya maintenance na kuondoka. Lakini wakati umeingia hii area ya Meru, challenge imekuwa kubwa sana. Sababu kuna wale ndovu tunasema they are habitual fence breakers. Kuna wale ndovu ambao wametoka area northern ambapo kuna conservancies na huko walishaikuwa na experience na hizi electric fences. Ituura rĩa Kithoka gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Imenti ya rugongo rĩkoretwo rĩkĩgũmĩrwo nĩ tharĩkĩra cia njogu, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie ikuũ cia andũ 11 kuma mwaka wa 2014 nginyagia mwaka wa 2016. Ciapite kũrũa njogu 5 na kuma cia hĩndĩ ĩyo ona rĩu nĩ ciũragagwo, ona mwaka ũyũ njogu nĩ ciroragĩtwo gũkũ mũtitũ-inĩ, na tondũ andũ nĩ kũrakara marakarire tondũ njogu nyengi irio ciao. Adam Mwangi ũrĩa nĩ abithaa kuma gĩkundi kĩa Rhino Arc oigĩte njogu cia njamba nĩcio cikoragwo cirĩ gĩtango harĩ ũthũkangia wa ngiri. So unapata kuna ndume sana ndume. Unapata ndume 2 3 wanakuwa wao ndio wanaongoza lile kundi ambalo linavuja fence. Mwangi nĩongereire matuura 10 marĩa marigiciirie runyanjara rwa Mount Kenya nĩmo makoretwo makĩandĩkithia namba nene ya tharĩkĩra ici. Rugiri rũrũ rwa thitima nĩ mũradi ũkoragwo ũrĩ very expensive. At the moment gwaka rugiri tũrutaga design ya comprehensive fence ĩrĩa tũtestĩte na tũkona nĩ ĩraruta wĩra. Kilomita ĩmwe ĩratũcost ciringi mirioni 3. Nĩ ũndũ ũyũ thirikari kũgerera rũhonge rwa kũramata nyamũ cia githaka manyitanĩire na anyiti itemi arĩa mekuruhanagia na ũramati wa marĩa matũrigicĩirie nĩ mambĩkĩte mũbango wa kũiriga mũtitũ na runyanjara rwa Mount Kenya. The whole ecosystem now is 450 kilometers. Right now we have done 210 kilometers and now we are remaining 30 kilometers. Right now we are partnering with the Upper Tana to do 60 kilometers right from Sagana to Naromoro. That's the Thirikari River. Muradi wa rugiri twambĩrĩirie kũrĩa Kirinyaga mwaka wa 2012. Tũgĩũka kuma Kirinyaga, tũgĩũka area ya Embu, kuma Embu tũgĩũka Tharikari, tũgĩũka Meru, na rĩu timu itũ ya gwaka rugiri ĩrĩ kũrĩa thĩinĩ wa Nyeri County area hakuhĩ na Nanyuki. Tiga rugiri, Thirikari Rhino Arc na honge ingĩ nĩ ciambĩkĩte mĩhang'o ya gwaka barabara cia nathĩ ũndũ ũmwe na ngiri iria citũmĩraga tekinoronjĩ ya kĩrĩu iria njogu citangĩhota kũmomora. Twaka rugiri rwitũ rwoka rwakinya harĩa barabara ĩkinyĩte, tugakorwo na gasehemu gatigwo karĩ open tondũ tũtingĩĩkĩra rugiri harĩa barabara ĩrĩ. Hau niho njogu nacio cigĩaga na ũgĩ ikambĩrĩria kumĩrĩra hau igathiĩ gũthumbũra wananchi. Rĩu nĩ tũkĩte na njĩra ĩngĩ tũramĩta animal grid, nĩ macuma magũkorogĩrwo harĩa rami-inĩ, macuma marathiũrũrũka, macio nĩmo marateithĩrĩria ngari nĩ ikũhota kũgerera ho no njogu itikuma thĩinĩ wa mũtitũ. Harĩa nyamũ ciragera rungu rwa barabara o ta ũrĩa tuonaga rĩrĩa barabara ya mũgithi gũthondekwo nĩ gũthondekwo ĩkagera rungu, nacio ngari ikagera igũrũ, ona ũguo noguo tũrageria gwĩka ũhoro wa nyamũ. Twĩna mũradi ũcio, twĩna proposal ya kũruta wĩra ũcio harĩa barabara-inĩ ya Meru na Nyuki, na turona nĩ gũtũcost o mirioni 25. Mĩhang'o ĩno kũringana na aikari nĩ ĩhotete kũnyihia haro gatagatĩ kao na njogu na kũgathĩkwo kwa rugiri rũkaruta mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ mwena ũyũ. This fence was put up, we have seen tremendous increase in terms of relationship with the community. Na pia imesaidia wenye wanaharibu kichaka, imekabu hiyo wenye wanaingia kichaka, sababu barabara zenye zilikuwa zinapita kwa kichaka zimekuwa kidogo. Hakuna ndovu zinaingia, chakula ni tere, hata kuna wageni wameanza kuingia na kuanza hata kujenga huku. Nĩ rũirigo rũrĩa rũkoretwo rũgĩakwo nĩ rũhonge rwa kũramata nyamũ cia gĩthaka nĩ KWS na ikundi cia kũramata marĩa matũrigicĩirie,
na rukoretwo rukihukia haro gatagati ka nyamu na andu mutito-ini wa Mount Kenya. Ngiribotera Kameme TV kuuma itura ria Kithoka kaunti-ini ya Meru, ritwa riakwa ni Gitau wa Wanjiku.